Hindi ya kurekererio kwa riboti ya kambuni ya ũngania wa mawoni ma mũingĩ Ipsos ĩgiĩ tabarĩra cia ciana, rũhonge rũkinyanĩria rugĩte rũrĩ mũtaratara-inĩ wa gũthondeka mawatho ma kũrũmbũiya ũmemerekia wa tabarĩra cia ciana. Guidelines for the children, which will speak specifically to the different categorization of children programming in terms of the age brackets. Ũthuthuria wa Ipsos wonanĩtie ceceni ya Inooro Tv na Ceceni TV iria irĩ rungu rwa kambuni ya Royal Media Services nĩ gatagatĩ ka iria ciĩroragĩrwo mũno nĩ ciana kana andũ agima marĩ na ciana. So when you bring a content that is family friendly, there's every likelihood that people are yearning for that kind of content and they will start coming, to you. Kuri andũ agima arĩa marĩ na ciana, ũthuthuria wonanĩtie ceceni ya Ceceni TV nĩyo ĩtongoretie na gĩcunjĩ kĩa 7% ĩkarũmĩrĩrwo nĩ Akili Kids na gĩcunjĩ gĩa 5%. Only 4% of all programming is children programming. However, we are seeing a lot of stations upping the game in children programming. Na harĩ kiumia kĩmwe ũthuthuria ũyũ wonanĩtie ceceni ya Inooro TV nĩ gatagatĩ ka 5 iria cionagwo mũno nĩ ciana cia ũkũrũ wa mĩaka 17 gũthiĩ na thĩ. Ũthuthuria ũyũ wekirwo gatagatĩ-inĩ ka mweri wa 4 na mweri wa 5 mwaka mũhĩtũku kaunti-inĩ ciothe mĩciĩ-inĩ 10,000. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gathoni wa Jihia.